Mũtungatĩri, Ĩĩ, kaingĩ ũngĩrĩa ngima wega kĩroko nĩguo na ũmĩrĩe na tũmahu nĩguo na wĩkĩre tũnyeni Ĩĩ, ũme pa ũme wega. Ona ũngĩkora andũ makĩrĩa ranji makũime, ndũngĩigua ta Ndũngĩtinda ũgĩteta. Ndũngĩtinda ũgĩteta. Twerirwo nĩ mũhunjia ũngĩ andũ matetagio nĩ ng'aragu. Ĩĩ. Na kaingĩ mũndũ nĩ arabatara gũkorwo akĩhũnia ngoro yake nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa wahobanĩrio rĩ, ũkarigagwo nĩkĩ kĩragia andũ na we ũmĩte pa. Ũmĩte ũkarũgama ũrarigwo nĩkĩ kĩragia ũyũ. Koguo kiugo kĩa Ngai nĩ irio iria tũrabatara kũrĩa o mũthenya o mũthenya tũtanoimagara nĩgetha tũgatinda tũhũnĩte. Amen. Ndũkĩgeithie mwĩroreri. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ wega nĩ tondũ wa mweke ũyũ Ngai ahe nĩgetha njũke twaranĩrie nawe kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũthenya mwega, nĩ mũthenya wa gũcokeria Ngai ngatho tondũ wokĩra wĩ mũgima, we ndũnokĩra wĩ wondi, wokĩra wĩ muoyo. Cokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Na wakĩngenia to tuma roho-inĩ ũmwe. Rĩmwe Icio nocio ciugo iria ngwaragia haha. Amen. Na ndũnagĩtwĩra ũkoragwo kuo. Njĩtagwo Apostle Peter Wainaina na ngoragwo kanitha wĩtagwo Blessed Hope Ministries Wangigĩ. harĩa Wangigĩ. Mũndũ aingĩra Wangigĩ stage. Waingĩra Wangigĩ stage, ũingĩre ta ũraingĩra njĩra ya Mwĩmuto, wone thibitarĩ ĩtagwo St Anne's na haha hangĩ he gĩtarĩ wholesalers. Kanitha witũ wĩ hau gatagatĩ na ndũgũikũrũka makĩria, o haha hendagio matumbĩ. Na nĩngakũgũrĩra matumbĩ rũciũ. Haha hendagio matumbĩ, haha opposite hau kĩanda hanini, nĩ ũkuona Blessed Hope Ministries. Angĩkorwo ndũgũtuĩte gũthiĩ kanitha, wĩcitirĩtie gũikara mũciĩ, ndarĩkia haha nĩkuo ndĩrathiĩ, no tũcemanie ngũhe kiugo. Na niĩ ndikwenda kũrĩa ndagĩka ciaku nĩ tondũ nĩndĩramenya nĩ ũrahĩahĩa nĩ ũndũ wa ndeto ĩrĩa ũtũreheire. Na ona niĩ nĩngwenda kũihũrĩrwo oho nĩgetha ona niĩ ngĩthiĩ na mbere na kũnorera na thĩinĩ. Itanahunjia kĩu, ngwendaga kwamba kũhunjia kĩu ndakorwo ũkĩhunjia ũhoro wa kũnora na thĩinĩ. Kahinda maingĩ tũrĩaga irio cia na gũkũ mwĩrĩ ũyũ, tũkanora gũkũ mwĩrĩ ũyũ wa nja, no mũndũ ũrĩa wa na thĩinĩ Nĩ mũmocu. Agakorwo nĩ mũhĩnju mũno. Nĩ kwĩtagwo kũmoca. Agakorwo nĩ mũmocu mũno, ndarĩ na hinya. Na ũngĩkorwo ũtarĩ na hinya, mũndũ wa na kũrĩa thĩinĩ, ũtũraga wĩ mũndũ bita ũndũ wa mbere, tondũ gũtirĩ ũndũ wonaga ũgĩthiĩ wega, tondũ na kũu thĩinĩ nĩ kũndũ very weak. Ũngĩkorwo ũtarĩ na hinya, mũndũ wa na thĩinĩ, mũndũ wa na thĩinĩ angĩhĩnja, he maũndũ maingĩ ũtangĩhota gwĩtiria. No ũngĩkorwo ũnoreire na kũu thĩinĩ, mũndũ wa na thĩinĩ nĩ mũnoru na anoragio na kĩ? Mahoya, kiugo ta gĩkĩ tũraria kĩa Ngai, ona gũthiĩ kwĩhinga nĩ ũnoragia mũndũ wa na kũu thĩinĩ. Reke tũmenye kũmũnoria na Ngai nĩ egũtũrathima. Amen. Wow, thank you mũno makĩria. Na rĩu nĩ ngwenda tũtware ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kiugo nĩgetha tũrathimwo hamwe. Rĩu nĩ ngwenda tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 na tũgũthoma mũhari wa 24. Mũnjĩtĩkĩrie thome mũhari ũmwe tu, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarĩria. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkio watũmire Musa rĩrĩa atuĩkire mũndũ mũgima arege gwĩtagwo mũrũ wa mwarĩ wa mũthamaki. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũtĩa nĩ kiugo gĩaku gĩkĩ kĩa ma, gĩkĩ kĩ hinya, gĩkĩ kĩ ũhoti. Ndagĩka icio nyinyi ngwaria kiugo gĩkĩ, Ngai witũ, kĩrogĩa handũ ngoro-inĩ cia mũndũ, kĩroteithia mũndũ wĩ hatĩka-inĩ, kĩroteithia mũndũ, Mwathani Ngai, nĩgetha aume ruo-inĩ, kĩroteithia mũndũ ahote kũrũgama. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahota twacokia ngatho, amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wĩtĩkio watũmire Musa rĩrĩa atuĩkire mũndũ mũgima arege gwĩtagwo mũrũ wa mũthamaki. Ithuothe nĩ tũĩ ũhoro wa Musa na nĩ tũĩ ũrĩa Musa aciarirwo. Musa aciarirwo hĩndĩ yarĩ ya hatĩka. Musa aciarirwo hĩndĩ kwarĩ na ũru na gũgĩtuĩka ihĩĩ no mũhaka ciũragwo iria ciaciaragwo ihinda rĩu. Nake nyina rĩrĩa aciarire kana, akĩona gaka ti kana ga kawaida, ona ti kana ga kawaida, akĩmenya gaka ndikũreka koragwo, agĩkahitha. Na nĩ tũĩ ũhoro ũcio ũrĩa agathondekeire kanyamũ kega, agĩgaikia rũĩ-inĩ. Na rĩrĩa mwarĩ wa mũthamaki athire gwĩthamba, akĩona kanyamũ kararera rũĩ-inĩ, na rĩrĩa arorire akĩona nĩ kana ga kahĩĩ, akiuga gaka nĩ nguoya na nĩ ngũrera. Na nĩ ũrĩa Ngai agĩthondekire njĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ athondekagĩra andũ ake njĩra. Andũ mena destiny, Ngai nĩ amathondekagĩra njĩra. Andũ mena rũciũ, Ngai nĩ amathondekagĩra njĩra. Reke ngwĩre, mũndũ wa Ngai, kwarĩ na gĩtũmi kĩa Musa akue hĩndĩ ĩyo, no Ngai ndetĩkĩrire akue tondũ nĩ onete wĩra mũnene ũrĩa wĩ mbere. Reke ngwarĩrie we wĩ hatĩka-inĩ, ona tokorwo wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. No ũrona ta ũtangĩũkĩra, ũrona ta ũtangĩhona, ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩkĩtie wĩra waku. Ngai nĩ egũgũkĩria. Toguo ahonokirie Musa, Ngai nĩ egũkũhonokia. Mwana ũcio waku mũrwaru, tiga kuona ta egũthira, Ngai nĩ ekũmũhonia. Toguo ahonokirie Musa, ona ũrona ta ũthinĩkanĩtio nĩ maũndũ, ũkona ta ũkinyĩte mũico, Ngai ũcio ahonokirie kahĩ kau getagwo Musa, tondũ nĩoĩ nĩ kũrĩ na rũciũ. Ngai ũcio na hinya ũmũthĩ wa gũkũhonokia, Ngai ũcio na hinya ũmũthĩ wa gũkũruta ũru-inĩ. Ona ta ithuĩ twanacemania na maũru maingĩ, no Ngai nĩonete mũthenya wa ũmũthĩ akona nĩ ngũkorwo ngĩkũhunjĩria gũkũ Kameme TV, akĩhonokia mũtũrĩre wakwa, ti rĩmwe na ti merĩ ona ti matatũ ingĩtara, nĩ tondũ nĩ akoragwo akĩona rũciũ rwa mũndũ. Ngai nĩonete rũciũ rwa Musa na akamenya nĩ akahonokia Isiraeli, koguo akĩbanga mũbango ũyũ wothe. Rĩmwe wahota kuona mwana ũcio ta aikio hatĩka-inĩ, tondũ aikio rũĩ-inĩ na atigwo. Rĩu mwana akĩrera rũĩ-inĩ rĩ, ona ndarĩ na nyina hakuhĩ rĩ, ona ongorwo he mũndũ ũramũrora mwarĩ wa nyina rĩ, nĩ mwana ũngĩkorwo ta atarĩ na mwĩhoko. No ĩyo nĩyo yarĩ njĩra ya Ngai kũhonokia Isiraeli, ĩyo nĩyo yarĩ njĩra ya Ngai kũrera Musa, ĩyo nĩyo yarĩ njĩra ya Ngai kũhonokia Musa. Tokorwo he kĩũndũ ũragerera ũmũthĩ no ũkona tarĩ guo mũico waku, ĩyo nĩ njĩra ya Ngai, ĩyo nĩyo njĩra ya Ngai ya gũkũhonokia, ĩyo nĩyo njĩra ya Ngai ya gũgũkũra, ĩyo nĩyo njĩra ya Ngai ya gũkũruta wĩra ũru-inĩ. Tokorwo ũrarĩ na wĩra na wĩra ũcio ũrathira, ĩyo nĩyo njĩra ya Ngai. Twacemanirie na mũndũ warutagĩra wĩra handũ handũ hĩndĩ ĩmwe hagũthĩtwo gũkũ na bom, na arutagĩra wĩra ho, agĩkorwo wĩra wathũka kĩndũ a week ago, na agĩcoka gũkinya wiki ĩno ĩngĩ akĩigua andũ nĩ magũthĩrwo ho na magĩthira, no we akoretwo akĩrĩra tondũ atĩ wĩra nĩ wathira, no ndamenyete nĩ njĩra ya Ngai ya kũmũhonokia. Mũndũ wa Ngai, tiga gũteta rĩngĩ. Mũndũ wa Ngai, tiga kũrĩra rĩngĩ, to gũkorwo nĩ njĩra ya Ngai gũkũhonokia. Atumia manatigwo nĩ athuri, mũndũ agatigwo na ruo rũingĩ mũno, gũcoka gũikaranga mĩaka, mũthuri ũrĩa agakorwo nĩ arwarie HIV na agathira, mũtumia agatigwo akonaga ĩtige nĩ Ngai wandutire thĩna-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ Ngai ũcĩvaga mũndũ kuma kwĩ ũru. Ngai onaga mbere gũkĩra ũrĩa tũrona ũmũthĩ. Ngai onaga rũciũ, mũndũ wa Ngai, na no akũrute ũru-inĩ. Musa agĩcĩvwo nĩ Ngai ũguo, na rĩrĩa acĩvirwo, ahonokirio nĩ Ngai ũguo, akĩoywo nĩ mwarĩ wa mũthamaki, akĩrerwo nĩ mwarĩ wa mũthamaki. No Ngai nĩ athondekete, tondũ mwarĩ wa mũthamaki athire gũcaria atĩ nũ ũngĩrera mwana ũyũ, nake mwarĩ wa nyina agĩkorwo e hakuhĩ, akĩmwĩra no ngũcarĩrie mũndũ, akĩreherwo o nyina. Rekei ngwĩre mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo setup ya Ngai. Rĩmwe wahota gũkorwo ũkĩona tarĩ ũru wĩho, no imwe nĩ setup cia Ngai. Ngai nĩ agũcetaga up akĩmenyaga kiumĩrĩro nĩwe kĩrĩteithia. Ngai nĩ athondekaga ũndũ ũkonaga ona tarĩ ngoma, ona ũgatindaga ũkĩbaindi, ona ũgatindaga ũkĩhoya, no rĩmwe nĩ Ngai ũthondekete njĩra nĩgetha akuonie gacĩra gaku, nĩgetha akũhotanĩre. Mũndũ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ tũrĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake, nĩ tũrĩ Ngai ũtoragĩria andũ ake, nĩ tũrĩ Ngai wendaga kuonania ũrĩa athondekaga njĩra. Musa, maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa atuĩkire mũndũ mũgima, atĩ akĩrega gwĩtwo mwana wa mũthamaki rĩngĩ, wa mwarĩ wa mũthamaki rĩngĩ. Na rĩu akũrĩte, tuge ona agĩkũra, mwana ũyũ no amenyaga kĩhumo gitũ, kĩhumo gitũ ti Egypt. Mwana ũyũ no amenyaga kĩhumo gitũ, kĩhumo gitũ no Isiraeli. Mwana wa mũthamaki auga no mwana ararera, tuge mwana no arohĩga, mwana no arerwo we ndũrũ wa kĩhumo gĩkĩ. Gũkũ no ko kwĩna nyama ciothe noru, gũkũ no ko kwĩna mĩtoka yothe, gũkũ no ko kwĩna indo ciothe, no we ndũrĩ wa gũciarwo mwana mũciĩ ũyũ. We Musa, we ndũrĩ wa gũciarwo mũciĩ ũyũ. Agĩkũra akĩmenyaga ũguo. Nĩ mwene wega tũkamenyaga ona kĩhumo gitũ, tondũ hĩndĩ ĩmwe ndanahunjia na ngamwĩra thĩna ũmwe tũrĩaga nĩ kĩhumo, tondũ we waingĩrire kwa Firaũni no ndũĩ kũrĩa waumĩte. Ũikarĩte kwa Firaũni no kũrĩa ũrarĩa, no gũkenera ũrakenera, wakinya andũ ũkanyitwo nĩ mathĩna na maũndũ marakũhũra tondũ ndũramenya. Kĩhumo, kĩhumo kĩa Musa kĩarĩ kĩa ngombo, no tondũ arĩ nyũmba ya ũthamaki ndamenyaga onake no ngombo. No rĩrĩa ohĩgire akĩmenya, niĩ ndigũikara gũkũ, no ngũra, tondũ niĩ ndirĩ wa nyũmba ĩno, niĩ ndĩ wa nyũmba ĩrĩa ĩ ũkombo. Na rĩrĩa Musa orire, ũcio nĩ wacokire gũtuĩka ũteithio wĩ ciana cia Isiraeli. Mũndũ wa Ngai, tathikĩrĩria, nĩ kũrĩ Ngai ũheaga mũndũ revelation, mũndũ akamenya niĩ ndĩũ. Ũmũthĩ nĩ wega ũmenye wĩũ, nĩgetha ona ũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ hũranaga nakĩo. Kwĩ maroho ũkũhũrana namo wakorwo ũikarĩte nyũmba ya Firauni na we wĩ wa nyũmba ya Isiraeli. Kwĩ mathĩna ũgũcemania namo ongorwo ũrarĩa gwa Firauni na we wĩ wa nyũmba ya Isiraeli. Menya wĩ wa nyũmba ĩrĩkũ. Wamenya wĩ wa nyũmba ĩrĩkũ, ũtaũkwo wĩ ya nyũmba ĩrĩkũ, uganie nĩ ndauma gũkũ, ndathiĩ kwĩ nyũmba itũ, nĩ tondũ nĩyo ĩho na ũhotani. We mwanake ũhũrĩire njohi-inĩ na nĩ gũthira ũrathira, wĩ nyũmba njũru, we ndũrĩ wa nyũmba ĩyo ya Firauni. We wokĩra rũcinĩ, warora mũhuko, wakora no maciringi, na irora rĩ na ngiri 20, ndũramenyire ũranyuire ciothe ũgĩka atĩa. We ndũrĩ, wĩ nyũmba njũru. Uma nyũmba ĩyo, coka nyũmba ya Isiraeli, tondũ wĩ nyũmba njũru ya Firauni. We ũkinyĩte ũraire kũndũ na wokĩra rũcinĩ kwĩrira, uma nyũmba ĩyo. Ndũraire ndũrĩ nyũmba njega, wĩ nyũmba ya Firauni na we wĩ wa nyũmba ya Isiraeli. Nyũmba ya Firauni ĩ mathĩna maingĩ mũno, nyũmba ya Firauni ĩ kũhinyĩrĩrio, ĩ oppression. Ona ũngĩkorwo ona ta ũikarĩte wega, ndiũĩ kana nĩ ũracemania na mũndũ nena mbeca no ahinyĩrĩirio, ahinyĩrĩirio, ageria kwĩgarũra ũũ nĩ mũrimũ, ageria kwĩgarũra ũũ nĩ macira, na mbeca ikirĩte akaunti-inĩ, ena mirioni cigana ũna, na ndarĩ gĩkeno na ndarĩ thayũ, ndarĩ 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 ona ndarĩ gĩkeno kĩa mũciĩ. Mbeca ciyũire akaunti-inĩ no mũciĩ ndarĩ. Mbeca ciyũire akaunti-inĩ no ciana nĩ cianyuire ndawa. Mbeca ciyũire akaunti-inĩ no gũtirĩ na rũciũ arona. Ageria maũndũ make arona akĩgarũrũka. Ndarĩ arata mangĩikara thĩ marĩe nao, na nĩ mũndũ wĩna indo na nĩ mũndũ wĩna hinya. Uma nyũmba ĩyo, ĩyo nĩ nyũmba ya Firauni. We wĩ wa nyũmba ya Isiraeli na wagĩrĩirwo nĩ gũkenera gũkorwo wĩ wa nyũmba ya Isiraeli. Musa rĩrĩa agimarire akĩmenya tu wa nyũmba ĩyo, akĩũra, akiuga niĩ ndigũikara gũkũ, agĩtua matua. He kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwĩra, mũndũ nĩ matua tuaga, ũgatua matua ma kũrũgama ta njamba. Ona ũru woka ũgatua matua, thĩna woka ũgatua matua. Tiga gũikara hau ũkĩrĩraga, tua matua. Tiga gũtinda ũgĩteng'erania na relationship ĩthirĩte, tua matua. Tiga gũteng'erania na andũ matarĩ bata nawe, tua matua. Nĩ gakinyaga handũ ũgatua matua ma gũtiga. Nĩ gakinyaga handũ, mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, ũtatiga ndekora, ũtatiga ndekora. He maũndũ nawe wagĩrĩirwo nĩ kuga, nĩ mahe na nyama, nĩ mahe na maũndũ mega, no nĩ ngũtiga nĩgetha ngakore. Amwe anyu matũraga mawĩra mahinyĩrĩirio, na mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrĩ andũ a biacara, mwĩna biacara nene mũno, mwandĩkĩte andũ. Tua matua, menya gũtua matua, na watua matua maringaine na Ngai, watua matua maringaine na roho wa Ngai, ma ndũgacoka kwĩrira. Niĩ nĩ ndarutaga wĩra wa thirikari, no mũthenya ũmwe ngĩtua matua na ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndatua matua ma kũ resign wĩra ũyũ, thiĩ ngahunjie injiri. Ndinakwĩra wĩke ta niĩ, tondũ mĩto nĩ ĩtiganĩte, no nĩ wega kũmenya gũtua matua. Tiga gũikara ũguo, mwanake ũyũ ũtindaga ũkiuga nĩ ũkũhikania. We tua matua, harendwo mũndũ ũkũrũgama atue matua. Ũtindaga ũkiuga nĩ ngaiga biacara, nĩ ngaiga rũciũ, nĩ ngaiga oke, na ndũhotaga kũiga. Menya gũtua matua. Musa agĩtua matua, akiuga rĩu nĩ ndatiga. Onawe tua matua ma kũhonoka, wĩtĩkĩre Kristo. Tua matua ma gũtigaga gũthiĩ maũndũ-inĩ na iũndũ, wĩtĩkĩre Mwathani Jesu. Nĩ hendaga ũhoro wa gũtua matua. Ongorwo nĩ kũhonoka, tua matua. Ongorwo nĩ kũhunjia, tua matua. Nĩ harĩ ũhoro ũcio wa gũtua matua. Musa agĩtua matua, akiuga kũndũ gũkũ nĩ kwega, no rĩu nĩ nguma mũciĩ ũyũ, na akiuma mũciĩ ũcio na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, na agĩtuĩka kĩrathimo. Mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũteithagia mũndũ. Rũgama na ndũgetigĩre, Ngai witũ e hamwe nawe. God bless you. Amen and amen. Amen. Tugacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kiugo gĩake kĩega. Amen. Na ngakĩmenya atĩ tũrĩ andũ arathime Nĩguo. nĩ Ngai. Amen. Na kwĩna andũ makenio mũno mũno makĩria nĩ kiugo gĩaku. Nĩguo. Na mekũraya na Nairobi, mekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Matanya. Nĩũĩ Matanya? Matanya nĩ kũtandirikania. Wahetũka na Rumoro, wahetũka na Nyuki, rĩu na kũrĩa thĩinĩ Na gwĩ kũu kũndũ thĩinĩ. gwĩtagwo Matanya. Na Matanya kũu anga nĩkuo ndaciarĩirwo. Hey, ndũkĩreke tũthiĩ kũu tũkahunjie kiugo. Tikuo tũikaraga no nĩkuo ndaciarĩirwo ndĩ kairĩtu kanini mũno. Na kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Mama Rispa. Mama Rispa akoragwo chair lady wa kanitha wa kũrĩa AIPCA, Amen. kanitha wa Indi wa Matanya. Na mũthuri wake ũgwĩtwo Mr. Kenyua. Nĩguo. Na twana twake he kana getagwo Rispa, he kangĩ getagwo Mwangi, Nĩguo. he kangĩ getagwo Wangũi. Twana nĩ tũingĩ mũno kũu. Kĩu nĩ kĩrathimo. Twana tũingĩ nĩ twega. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ na mũngeithĩria Aunty Musoni na Nkomange. Thengiũ mũno makĩria. Amen. Ngacokeria Ngai ngatho, kwĩna andũ aingĩ mũno ingĩenda gũgũthomera makenio nĩ kiugo kĩa Ngai. No ũhoro nĩ atĩ twambe tũmenye twĩũ nĩgetha tũmenye nĩ mbara irĩkũ tũrarũa. Ũndũ wa mbere nĩ gwĩkũrana, wambe wĩkũrane wĩũ nĩgetha ũhote kũrũa mbara ĩrĩa ĩ mbere yaku. Kiugo kĩega na gĩa bata mũno. Amen. Na rĩu nĩngwenda ũtũtongorie thĩinĩ wa mahoya, nĩ tondũ nĩtwendete mũno kũhoerwo nĩgetha Ngai atũteithie gũtua matua macio. Amen. Na nĩndageithia arata akwa othe a Facebook arĩa makoretwo makĩnyandĩkĩra. Ngai amũrathime. Nĩngũmerĩte nĩndĩroka Kameme. Na manjĩra nĩmetereire. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. We nĩwe waheire Musa ũgĩ wa kũmenya ona ngoro araikara kwa Firauni, we ti mwana wa Firauni. Ũkĩmũhe ũgĩ wa gũcoka kũrĩ andũ ao, na rĩrĩa athire, ũkĩreka athiĩ werũ-inĩ, no nĩ acokire kũhonokia rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Mwathani, ndahoera mũndũ wĩ haha Ngai ũikarĩte akĩhinyagĩrĩrio na nĩ araremwo nĩ gũtua matua, mũteithie gũtua matua. Mwathani, ndahoera Ngai Ithe witũ mũndũ wothe wĩroreire, ĩtĩkĩra kũmonekanĩra na njĩra nene. Ngai, kwĩ mahinyĩrĩirio nĩ mĩrimũ, Ithe witũ we nĩwe mũhonania. Kwĩ mahinyĩrĩirio nĩ macira, Ithe witũ we nĩwe mũciri mũnene. Kwĩ mahinyĩrĩirio nĩ ciana ciũrĩte njohi-inĩ na ndawa-inĩ, Ithe witũ we nĩwe mũhonokania. Kwĩ mĩciĩ ĩramomoka, Ngai Ithe witũ we no ũhote gũcokanĩrĩria. Kwĩ andũ maretha mawĩra, Ithe witũ nĩwe mwene indo ciothe. Nĩ ndaneana acirika othe Ngai moko-inĩ maku, wothe ũthikĩrĩirie Baba, meke wega Ngai, mahotanĩrĩre Ngai, marũĩrĩre Mwathani, arĩa othe mokĩrĩirwo nĩ ndaimono na maroho moru. Ithe witũ wĩna hinya, guoko gwaku kwĩna icoka rĩa kũhonokia andũ aku. Mwathani, thengio nĩ Kameme TV. Mwathani Ngai, ĩrotherema. Mwathani Ngai, ĩrothiĩ na mbere, ĩrothiĩ na mbere ĩgĩkaga maũndũ manene, nĩ tondũ nĩ tũhete platform ya kũheanaga kiugo gĩaku rũcinĩ ta rũrũ. Nĩ twakena Ngai ona nĩ program ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoera makanitha mothe Ngai, kũrĩa andũ aku megũcemania, arĩa mahoyaga na mana roho Ngai, twahoya ũmacerere, twahoya ũhonanie ũmũthĩ, twahoya ũhonokanie ũmũthĩ, twahoya wĩke maũndũ manene, tondũ we nĩwe Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen.